Wamona maikarĩte gĩthaku-inĩ gĩkĩ megitĩtie marũrũ ma riũa waya gwĩciria me mũng'etho. No ĩno nĩ wabici anake aya harĩa macemanagia ruoro rwa tema na gweterera rori cia mũthanga. Wĩra wao warĩ wa kũibũkũra kũrĩa iraita mũthanga. Hihi wĩra ũyũ mateithĩtie atĩa na nĩ mũtondo-inĩ ũrĩkũ ũmarutĩte? Mĩtugo ya kũnyua njohi, gũikaraga na kũu mwĩ a indo, mũgabangaga maũndũ matarĩ mega, maũndũ ta mau wĩra ũyũ kuma twanyitana magĩthiĩ mathirĩte, tondũ nĩ tuonire kaũndũ tũrĩkaga. Rĩu tene nginya tũkĩambia wĩra ũyũ rĩ, andũ matiahikanĩtie, no rĩu twambia kuona mbia andũ makĩhikania, o mũndũ wothe ena bamĩrĩ haha. Wĩra ũyũ no ta ũrĩa wa mwendia wa mũkawa, kuona matũragio nĩ mwĩhoko atĩ kũrĩ mũndũ ũriuma na njĩra na abatare ũtungata wao, na rĩrĩa rori cia mũthanga ciakinya makahuria iciko na gũteng'erania nacio kũrĩa mahambaga o igĩthiaga thengia ya mogwati marĩa makoragwo mamakũrĩire maitho, amu barabara ĩno ĩkoragwo ĩihũrĩte ngari. Na thutha wa kuona umithio wa thithino yao nĩguo mambĩrĩirie gĩkundi kĩũĩkaine ta Kamakis Youth Group kĩrĩa kĩna memba 22 kĩrĩa macangaga harĩ gũkinyanĩria kĩroto kĩao gĩa gwaka ithambĩrio rĩa ngari. Nĩ twanjĩrĩirie kĩama kĩa Merry Go Round, nĩ tũrutaga o mũthenya 100 rĩmwe, tondũ nĩ tũrenda kwanjĩrĩria car wash. Nĩ anake ehokeku mũno, tondũ ona ũngĩtiga kĩndũ ngari matihutagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ona kũrĩa guothe tũngĩthiĩ matingĩtĩkĩra either ngari kana ndereba ahutio kana one ũru e wĩra-inĩ wake, tondũ nĩ aramenya we wathiĩ waumagara warehe mũthanga oka ita nake nĩona gĩa kũrĩa. No matiagĩte moritũ harĩ kũgeria kwĩyaka ona kũgeria kuoya ngombo. Nĩ tũihũragia nginya fomu ciothe, no rĩu ciaingĩra kũrĩa tũtirĩ twareherwo riboti ona ĩmwe, no nĩ tũiguaga ciama ingĩ nĩ iheagwo mbeca, no ithuĩ tũtirĩ twaciona. Na to wĩra wa mũthanga tũmarutaga, amu nĩ mathiaga kũngania takataka mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩguo kwandandũra kĩrĩa monaga. Ihoya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari ĩteithagĩrĩrie ikundi ta ici. Mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ mangĩtĩkĩra gũka hamwe kũnyitana na kwambĩrĩria mawĩra ma moko ta ũyũ wa gũbokora mũthanga, hatirĩ nganja rwĩmbo rwa wagi wa mawĩra, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango no ũthire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Bypass Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.